egucokarihirwo na ki koguo ni kuhuthu na no kuhuthe na njira ya mahoya no ningi ni kuritu na umania twikire king'uki giki twina kio gia COVID-19 nikirehete gwatuga na gikuyu wa mwari nega tumemo igyo gwatinda kimenya niki na mathina makiriku ndaro nyambe kugeithia ni riri ndaro ni andu akuria githiga kwa Father Henry Kirito Father Henry Kirito wajuja ni wakuhe nani se wajuja ni mushirika wa kanitha cio wa githiga aje thengi niguturehera Father wa hakuhe tondu ngwiciria githiga na banana ri no ha na na barabara kwa jani njega muno thiko ici haya ni wacoka wageithia andu aingi muno manjira tini make na muno mundu gwitwo bida ni gicuke wa K Unity ati we murata muno wa kuria Kiamba Ndeire ni teithitie andu a kuria Kiamba Ndeire muno Kiamba Ndeire na ngi muno ni marakena reke twiyuria atiriri hindi ni ya wĩnyerekia ri mwaka uyu ri ni njira ri kutungata gutwarana na riri na meciria na muoroto wa hindi ya Easter ni ndo twagire gukoro tugika nigetha tugue ni twakinyania twita Kristiano hindi ya Abraham ya Catholic makiria okay tukiambira hora wĩnyerekia ri twambagira gatatu ka muhu kana turirikanagia atiriri turambiriria kuririkana mathina maruo ma Kristo na ithuĩ agatorekire twi maundu matatu tumetaga the pillars of faith itugie cia wĩtĩkia witũ kimwe ni mahoya kiu kingi ni kwĩima kwĩkana kwĩhata kiu kingi ni gwĩciria andũ aria tũngĩteithia na njĩra tũngĩhota nicio citagwo ciĩko ciatha acts of mercy no nguthoma thĩinĩ wa Mathayo 25 that one nginya 46 ni turawega muno ndari muhutu ukihegea kuria ndari munyotu ukihegea gakatia ya kunywa ndari korokoro-ini ndari murwaru ciĩko ici ciatha hindi no ya wĩnyerekia nicio tuko tugicokera ona kwĩuria ithuĩ tũrĩ Kristiano ta kwa muhiano kuria gwitũ banana kana kugithiga ona kuo kwa nyikino ni kuri miaki ya Kristiano mathiaga na miata ugu kwa gwitũ banana twina miaki makanitha mission yothe miaki 62 undu umwe ndirikanagia Kristiano na mafadha matuko twinamo ni atiriri ithere wĩnyerekia ri akristiano waitu ri akoni akorore ni turamacerera tari Father Ragora odena ndigori na Father Polycarp Njoroge na Father Henry Ndisho idari ni twakoretwo ona tugithie ginya miaki-ini tukona akorwa itu twako twina igogona ria mitha nao na nigetha hindi umwe hamwe nao ndia wĩnyerekia ni kumaririkana to matuta guthii kanitha njira ime tungirikana akorwa itu ria wĩnyerekia ni ciĩko icio ciatha gukungũĩra igogona ria mitha nao thĩinĩ wa mwaki wao tũritho gatorĩ twĩtĩkĩtie ati hiwareria inene ni ukugũĩra ũtheru wa ki wa mitha na nigetha ona makaigua ni amwe thĩinĩ wa mĩceni itu na thĩinĩ wa miaki kana ikundi cia wĩtĩkia haya wanjira uhoro wa kuhoya kwĩima na gwĩka ciĩko ciatha reke tũthiĩ harĩa ha kuhoya kuhoya gwatia ta tuthomithie kuhoya ni ndirikanaga hindi arutwo mathire kwĩ Jesu Kristo makimwĩra atirĩ mwathi tuthomithie kuhoya rĩrĩa tũgĩcira wa kuhoya na ithuĩ tugaga tũrĩ Kristiano muthigi kana gĩtugĩ kĩmwe kĩa bata mũno ũtũro-inĩ witũ nĩ ũtũro wa mahoya tũngĩthiĩ na Bible na rĩnayo haha ũguo na tũgĩwa gũthoma icunjĩ nyingĩ Yesu tũigua atirĩrĩ ona aruta wĩra Yesu ahonania na ahunjĩria andũ acoka agathiĩ keheri-inĩ akahoya na aranagĩria na ithe Ngai kũmũririkania nĩgetha mũririkanie nĩ ũhete wĩra ũyũ nĩ ndĩrabatara gũthiĩ na mbere naguo no ndĩ wika itarĩ na hinya waku ndingĩhota na ithuĩ tũrĩ Kristiano nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa mũno mahoya kana tuganagia the power of prayer na nĩ atũkwaria twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ tũranagĩria na Ngai mũtũmbi ũrĩa tũĩ ũrĩa wĩ hinya witũ ũhĩnju witũ na mathĩna maitũ mwanya mwanya rĩrĩa twaranĩria nake kwa mũhiano rĩrĩa tũgũtega mahoya maitũ ta ihinda rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID kũria Ngai witũ we tũĩ na watũmbire na nĩ mathĩna maitũ tũiguĩre tha ko nĩ mahoya ma kũria Ngai twĩna mathĩna tũnine thĩna ũyũ mahoya marĩa mangĩ kwa mũhiano ciana citũ cia primary nĩ irekire KCPE cia form 4 no irathiĩ na mbere tondũ ndona magĩthiĩ kĩroko kũmahoera Mwathani Ngai mateithie marike maragumete atia mathomithĩtio kwĩ mahoya mangĩ ma gũcokia ngatho kana atia gĩthĩnji witũ tondũ Ngai nĩ atũkagĩra maũndũ manene ta gũkorwo kwa mũhiano ũkorwo twĩna TV ya Inoro na tene tuoe VOK twĩna TV nyingĩ mũna radio kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũgũkorwo kwa mũhiano arĩ othe makonaini na TV na makona na radio ni matumaga tukinyirwo ni maundu mwanya mwanya koguo ni mahoya muthemba mwanya na hindi yo Kristo arutire arutwo wake
na akimaririkania ria mukuhoya ugaga yuguo baba itu ri iguru ati pati ya mbere tutire ithiongi tiga Ngai witu tuga niwe alfa na omega niwe kiambiriria na mwisho witu na ni atoi na Ngai ucio ona kwihana ta kuhana atia ndariganagirwo na ithuĩ no riganirwo humisa gethiji ona mucianirwo nao ona ciari yaku na manathoma nao no he mundu motoro-ini waku thangariganwo niwe Ngai ucio twitikitie na Ngai ucio muturia muoyo. Haya na kwa ihwa riri ya baba itu kana ihwa riri itu ri iguru ni ihwa riri rigire gukorwo rigituania uria twagire gukorwo tukihoya ati kindi twatiganja ihwa riri baba itu ri iguru ri ritunyitithanagia ithuothe tondu thiguthiana meta wa Kristiano mari Anglican agatoreki ihoya riri turihoyaga na ni riri icunji ingiciga cia muhiano icunji igiri gicunji kia mbere gituonagia gukorwo tukimenya tutire Ngai ungi tutire baba ungi ucio ni wa mutombi witu ucio ni o mundu witu no ehinde ciothe utoromboyagia utuhete kiheo kira twina kio uthamaki wake tutugaga uthamaki waku uke athamaki wa Ngai ucio ni wamina mede ti wa guthira kwa kona mothamaki ta Nebukadneza mothamaki ma Hitler na aria angi mathire ona Idi Amin kana atia ona thamaki wa mugufurire ndio agithire kwa thamaki wa gukuthi wa Ngai ndio tura gicunji gia keri tuonagio mafataro maria tuko twinamo mafataro mwanya mwanya tuhe mogate witu wa muthenya muthe kindu gia kuria ati utoro witu wa guku twi gukuthi tukona mafataro mwanya mwanya irio cia kuria dawa thibitani turafatara ciana citu fatara ithome tufatara mafataro ma biashara tuciokire ona TV ciociokire na niga maundu mothe makao mega tutongoretio ni Ngai uriku uria wi iguru ucoke tuhere mehia maitu gicunji kiu kigitwera mehia maitu kia bata muno ri ni ati Jesu ni amenyete tiriri andu aya ndiraruta kuhoya ri no marithi mataveve tondu wa mundu wa guku ri thiri no akuhitia ona Jesu ni gagatire thini wa ithe maruka mbere ya Ngai utire mundu mutheru na tondu tuthia kwa muhiano Peter ni amwirite tiriri ihinda riri turathi na mbere na kiumia githeru Peter ni arire Jesu na tondu ni guthini okunyitwo ri nie ona kabata banirio nawe no ri Jesu atwarirwo kuria ri watukire Peter ni amukanire na Jesu amwirite tiriri ni amwirite ringa tondu wajira ngo no ringa goku jogo etanaga atia itanakuga ukugara meta migana matatu na niguo gwathire no Peter ona kana Jesu meta matatu ri ni acokiria kirera muno na maithori thini wa bemonanagia kuhera na no kiatigirwo kanitha na kirotire na kanitha ndagutigira ri gutire mahinya mako the makatia makawenyenya ko kuhitia ri ona tuganage ko kuhitia ne kwake kwa jamba no twahitia nituri mweke wa katia kuria tohero no nginya twehere aria matwihitie yena matwera ihwa riri ya baba itu ri iguru na ihwa riri tugatiriri no tuohere mahia mai tohera matwihitie na horo wa kuohera ri na matok ndukire muhotho tarikwa mwana githiji ni ndiramutumia na ciana hari undu ungikinya urigwo tiriri ihandu aya wakwa ndiage macokero nduri kariki no horo wa kuohera ri ni ufataraga ne mayanga na kaingi ringi tuga tiriri ni ndakwera no ndikariga rucio ni umuru tuko twina guo na twira twatua kuohera na gutiri kindu kiega tohoro wa kuohera ona thini wa mici ona kuria jiaritwo kwa ciari yakwa ko ti kuhanira ukiraniriria ri matigikarania ciari koguo na nikyo muthenya Ngai ucio tuatuohere ona ithira twehinya na nema no hutwa kuhanira no fataraga kunira tuike wa kuhanira no matuike mundu wa kwinyihia matuike mundu wa guthikiriria no mundu wa kuga okonukitetie I'm sorry na maundu macio mefata muno thini wa ona thuga macigo na githungu please sorry and thank you please sorry and thank you ifatara wenyihia utangenyihia mesa githiji na gwaku mucie ndugira mutumia waku sorry please kana please uno genyihia tondu kuhitia ne kwa jamba niguo no rimwe please my dear kana mutumia wako mira tiriri ta kwa muhiano ri gize izo kende tondu turacia ri no hitire mutumia kuna jeme kane kaneri yengi indi no ya jamu rigi andu kumutara hwaini kafi tane katia toko utuma tarun no rigi we understand horasa no akinya muciiri aibeta takirima ndio wana nda kuona no tangenyihio mwire tiriri my dear kana jamu gorire jamu we giririria tondu uguo niguo kuhua koguo maundu nigetha tiga kuhanira wenyihia ni kindu kia bata muno na ni Kristo tiro thini wa Filipi 2 imwe nginya 11 enyihirie agituka mundu ta ithwe agituonia uhoro wa kwinyihia ku
na ni kwa bata muno nigatuge ona tutika Kristiano ona twahoya no turikora magerio ona twahoya magerio ri no tiri tugana na magerio mwanya mwanya ona farafara ine ni ndi fatha no ni tugana na thigari na todo nigongea thigo icire ni myaka wa ne thia na kara ngari afande mzuri sana wewe father ndio twana ndio gamya terere ucio hena gitio kia father nima no hakire magerio ringi no ngoitari na kara rimwe ne thitari na kara ito kiaria ma rogama urathie ku we mwega hura hazard hura sigino ngari na thina asha ciure icio ri ndirorio ri tondikirio mugiri he magerio ringi magioka no ngoiga terere no kodi na karare de father ngakigero we father we thie no na hagima na he magerio magikiuga ati no nyire kuhonga na karaguruta kindu kogo magerio meho no magerio moka ri hindi ciothe twiragwo giaga ina hinya mwithini wa mwathani na mwina hinya thini wa mwathani ona moka na ni methe ma mithemba yothe no manga tutuke agutoria na tutiheagwo magerio tagota gutoria kana mutharafa tuheagwo murete kwata gukua ndero kugeithia mundu gwitwo Dani Njiriri kuma kuria Kimonyo gwito Dani Njiriri akugeithia muno wa gwito Kimonyo no geithia andu a Kimonyo muno ndi mendete asante Christ the kingdom comes here to father araria wega muno unijeria kuma Bungoma haya geithia father direct ya nyire njega oni Sam kuma Kimonyo aya ndo kwa nyiru ni maji arata kwa amatuzo zaru ndo akihanita mwana wa kairetu uthia gutuga kwene tondu ruwira wa nyinu wa gutuga kwene riu fatiri tuika fatiri ri tari wa ciari yakwa ri ruta na ndung'u ri renda kunirwo kule basilica ri makeneka na utungari maheanwa mwiritu aheanagwo na ciari na mwiritu aheanwo aheanagwo ngina kirere ndigwo ruko ndogecoka ruto ndaheanwo thini wa kanitha ni ndi wa wira wa kanitha no ikura ndungataga kura ndatumo ni muthikabu to mandigi athike no aciari ni thia kumacerera asante kwa mahinda haya mundu gira njira atire ni akwendete ni mundu gwitwo rajira Sami King'ara salimia father wetu twampenda sana tangu aje kwetu amejenga shule kubwa sana God bless him no then wakite thukuru kuria banana ri thank you Sami King'ara ni mwana wa kwa family yanyu na baba wanyu ni mwenete acio mena wa mucatha kwa tu kwa mawira maria mega na kuwothe makanitha mothe kanitha ucio wa Maria Magdalene sorry Immaculate uria werugwa St Martin de Porres tuyithane makanitha mothe ri ni turi thukuru twetanite na wakire kanitha ucio wetagwo Father Joseph Riketi kuma Itali thangi mundu ria twabaturikie horo cio wa kuhoya tondu tukurio nigetha coka tukie horo wa kwinyihia kwĩima tugicokereria tukoma gwikiria no reke turikie horo cio wa mahoya ni twera Ngai atiriri tweherie tuhonokie mauru-ini turenda kumwira atia hinde turenda Ngai tweherie mauru maya no marehaga mauru maya ri thiini wa umundu ri uria tumbitwo ri turi utiganu na nyamu iria ingi ni tuko tuhetwo hinya kana capacity kana ability ohoti wa gutua wega kana gwika uru koguo ri Ngai ucio toni atuhete wiathi ucio etagwo freedom yo wiathi ucio ri no ndi uhuthire wega kandi uhuthire uru na nikio ringi tuhuthagira uru wiathi ucio kwa muhiano mwana munini na ni athomete university no ahuthire igi kunywa drugs kana gutuika na alcoholic niguo unyimu kuhuthira indo ta icio na hindi ya macio ni magerio-ini na ithuothe na kuuga kwa kinya magerio-ini ri mundu agerera na kiria ringerete muno na magerio ni moka na njira mwanya na nikio ria turahoya tura ihoya baba iturigo no tuhonokie magerio-ini to no turi tungana mamithemba mwanya ona hinde-ini riri kwa muhiano rikonie covid kwina magerio ma mwanya muritu ni afutwo wira ni adigire mwega muno ni arenda gukorwo ikaro turo mwega no kwe magerio-ini magutuika mwiri utagiriire kwa muhiano maundu mara kwa muhiano no athiugo ningutuitwo ninguthukora kwa inange nigetha hanaire twa riangi macio no magerio to muture ni wekatia na Ngai akamwehinya kamera tiriri ucio toguo mutorere kana tegege thiji eni na magerio ndoiga kwa muhiano mathemba maingi ona riria kwa muhiano tuge kwa muhiano ihinda riri ni iritu ria king'uki kwina ciana ici nini kwa muhiano ni anake kwi magerio kwa muhiano to ndatuika ringi ndaga wira magerio ma gukorwo ri kwa muhiano ona ngwendia horo wa drugs zikene mbeca kwa muhiano tuna kire mbeca ndugu mundu ni muhutu mathina ni maingi na ni mamithemba yothe ko kwi magerio macio kuringana na haria mundu ari na kwiro magerio kwa muhiano ringi ndanyitwo barabara-ini na ngari uma na mahitia kwi magerio makwekena kindu kinini reke yambe jitigire ngari yo ko ina thina njire muthigari tiriri tondu thina no umirari
ningora ona kwena mathina mwanya ri ngari ko ningora kebisha kono ko na ri magerio makone kindu kinini ndikane muthigari ucio ngetha thie macio no magerio na kogo magerio ma mithemba mingi no nginya coka twire Ngai tondu uthamaki ni wake nitwambia hara twamwita ithe itu ri iguru twacoka twamwira ria turenda twamwira tuhe gya kuria twamwira tuhere mehia maitu twamwira o tureithie tuhagira aria matwihitie twacoka twamwira tweherie magerio na tuhonokie uruni twacoka twamwira uthamaki ni waku na nikyo jure kumukeberia atiriri to utire ngiri witu tigo cio ri magerio macio mana mangioka ri na ithu tuhuthire wiyathi witu wega ri na nitumwihokete ri no turitoria na nikyo na Jesu atoririe to ne huthire wiyathi wakora kwagirire na agituonia atiri ona kekegeririo no ndehirie no kira tuonete na ithe magerio moka mema muthemba uriku na uriku tukageria ku gumetekera na kumenya tiriri uroge tohotanira ni Ngai twega-ini wa Ngai no ageigio ni andu akuria Thika Parish Mwonyo Thika Parish makwirwo macere matongoretio ni mundu gutwa Rufundu wa thitima Esther Kimanini mwarimu anjira geithika na ugeithie father ni twakena muno mundu ngiacoka anjire ta ukihara wa subuki araija tumsifu Yesu Kristo salimia father Emmanuel Ndung'u blessed holy week jana kimya kirathime na gogo macia Mwonyo ri twaturaga nako ndiko niko ndambiriirie na ndio father injaji ku 1995 koguo Kristo ndia Mwonyo mari Magdalena mwarimu Esther wa thomithia thukuru special school na aciangia Mwonyo mugeithike no de muririkanaga na Ngai ndagitari kinywa murata na ithe wa Ngeci na ithe wa Ngeci yari wa yuthi ari mwirute ndagitari kinywa ni moi ndagitari kinywa murata wa Ngeci ndake na haona o hari ori na nyina wa Ngeci Ngai amugeithie na ciana cianyu amuhe hinya ndio tombe tuikirie tugicoka ni tukuthoma uhoro wa riri uhoro cio wa kwĩima fasting andu ngimatimenya mundu fastaga niki ni tukurora uhoro wa fasting coka turore uhoro cio wa ciiko ciatha ri uciagire gwikwo ni mundu hana atia ikorwo na kiria kana woni mwirori wa Inooro TV ndomira namba itu SMS ni 22888 no uthie nginya Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji ona no uthie icon yakwa ya kawaruta cio ndona makindumira magakena ni kureherwo father muthenya wa umuthi ndumira ni tugukorwo tugicokereria na twariririe na turore nginya woni ucio wa kuthitha kahinda gatari kurata mbetukirie hinya wake wenyainyagia irima ucio niwe ngutura ndihokaga ina gogo ngutura ndihokete Ngai etahotagwo na hinya wake ninagia irima na hinya wake ninagia irima na niwe ngutura ndihokaga acio ni kanitha wa ucio ni kanitha wa Mary Immaculate Muchatha au station imwe ya St Martin de Porres karo thank you muno ndagini ni guthoma ndumiriri cia andu iria matuma no reke tutigire uhoro wa riri wa kwihinga kwĩnyerekia na wajira twambire twamenya kwĩ mahoya kwĩnyerekia na kwĩ wirutiri niguo iciko ciatha twamba twamenya uhoro wa mahoya coka tukaru tuingire uhoro wa kwĩima na no kuo kwĩnyerekia na no kuo kwĩhinga mundu hingaga niki okay otogo twambiririe mbere ati ituge ithatu cia bata mũno wĩnyerekia twambiririe na kuhoya ria keri ni kwĩnyerekia na kwĩima hindi ya kabere kire ndu meimaga nikiria mundu kwa muhiano kia mukenagia kwera kuhinga nyama kuhinga kindu kina no wihinge nyama icio kana irio na wĩnyerekia wa tuke ni watuhu na ihinda riri gitwiki gia keri gia kwĩima maundu marĩrĩa wĩnyerekia tuko tukiima kwa muhiano no ngoragwo ni ndakaraga muno nitukiru kuruta marakara ihinda rĩ wĩnyerekia ni riega ria ukorwo na ngigeria ukorwo ndirarakara kunyihanyihia maundu macio ma marakara tondu ngi marakara matuma mundu ona agere ngero na so igatiriri oigege korwo ni ndoi ndigiekire undu ucio ndakarite no ko ringi kwĩima kwa muhiano ringi kwi mundu ungĩgwa kwa muhiano tuge ni muthuri mbeca nyingi ciakwa itwikite ni cia kwa mucie kwina mathina maingi muno kwananga no muthuri na mutumia ni ndicokerete na ngamia mbeca ciakwa nyananga na maundu maria matagiriire na tondu guko ni guko muciiri no ngoro ko muhande njikare nacio no nguneage imagine githĩnji uti ukana ya mutumia aku mbeca ngũga ni ndirute ngone acicio the maidia na nigetha we maundu mothe ma muci no ni maroraga no ndu cio bata wa tugire ninge kwĩnyihia koguo kwĩ maundu maingi muno mundu angĩkĩnyihia mũtũrĩre-inĩ wake na kwĩima muno mundu oria areima muno ri niguo igua akirikira na mahoya niguo mahoya make tamarakinya na riria weima kwa muhiano ri niguo igua wacokwo ni thayo ugatuika tugana githo tugaga even psychologically well
ukaigwa no coko ni thayo wa mwanya he thayo umanaga na kwĩima kuu rĩrĩa watiga marakara macio thayo wa meciria thayo wa ngoro na mũtũrĩre waku wa mothe okorwo nĩ mũthĩ ndoiga atĩrĩrĩ kwĩima rĩngĩ mĩago na kũrĩa ona gũcokerera wĩnyerekia gũcoka mũciĩ ukaigua ndaima ikeno ciana kũrĩa ukorwo ndĩnja mũno ngatuĩka available wĩ ciana na mũndũ ũkorwo nĩ family kwa mũthĩ ũkorwo nake ciana iratũma ikamenya na nĩ mababa rĩ hĩndĩ ya wĩnyerekia rĩ nyaratũhe mahinda make koguo mũndũ agĩrĩire kwĩima andũ magĩrĩire kũmenya nĩ weima tondũ kwa andũ meima gũkona mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ thaa mũgwanja gahakĩrĩyo rĩ ndarenda kũrĩa no akaiga nĩ wagĩrĩire kwĩra andũ kana gũtangathĩra andũ nĩ wehingĩte thĩinĩ wa ũrutani wa kanitha na thĩinĩ wa Bible rĩ Jesũ atwĩra wega mũno tĩrĩrĩ guoko kũrĩo rĩ ũtikanĩrĩre guoko kwa mũndũ kũreka ndũgũkorwo ningĩ show off ndũreyonania tukĩyonania we kondo cio ona gĩkorwo nĩ weima kĩndũ kĩrĩa ũngĩrĩa ona ndũgatinde ũgĩtuĩka atĩ atiamba nĩ kũhinja wĩingĩ tũganĩtũma ũmwe uga nĩ ũkũrĩte uga nĩ ngũrĩte na maũndũ makwa no marathiĩ na mbere wega ũkĩmenyaga nĩ ũndũ waku we mwene na nĩgetha ũtuĩke wa kwarũrũka na ngoro yaku na nĩgetha mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mũrũngarũ kana mũnyoroku nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ atagĩrĩire kwĩhinga ta rĩu rĩ wambere he gĩkundi kĩa andũ matehingaga tarĩ kwa mũhiano mwana o mũnini ũrakũra cio ndũngĩmwĩra thĩinĩ wa kanitha gatoreki ndũngĩmwĩra ehinge tondũ wa rĩrĩ wambere nĩ gũkora arakũra mũndũ mũrũaru kwa mũhiano ndawa nĩ irabatara ikore kĩndũ nda ũcio ndũngĩmwĩra eke atĩa nake ehinge mũndũ na condition ingĩ ya ũkũrũ ũrahingi harĩa ũcio no mwĩra ningĩ ehinge na kũrĩa irio icio rĩu ningĩ nĩ wa mũnina mũkwĩhinga mũndũ ũcio nĩguo mwega wa mwĩrĩ na nĩho tugaga mũndũ nĩwe ũngĩmenya kĩrĩa ayugo kĩhinga na makĩni hĩndĩ ya wĩnyerekia rĩ ona nĩ ndĩ father nĩ ndakaraga ndĩ o mũndũ nĩ hiũkagĩrwo rĩmwe nĩ hiũkagĩrwo na ndĩ wa mĩciĩ agera ngai ndĩrĩkĩre maũndũ maingĩ na thukuru wĩ hau ndĩ na Kristiano thĩinĩ wa itũũra no ũkorwo rĩngĩ banana kwĩna maũndũ mokire kwa mũhiano nĩ njũkanie na andũ a boda harĩa banana hetagwo rũheretwo rubis rĩngĩ twĩngece ya barabara-inĩ nĩ bado ndĩhiũkĩrwo no ngarika mũndũ wa boda ndikwenda gũthiĩ na wĩũmĩrĩ no menyaga mwena waku akũge kũgũtimũrĩthaga atĩ ũtangĩkĩhiũkĩrwo kono mũhaka nayo hĩndĩ ya wĩnyerekia ũkamenya ndahũthĩra marakara arĩ ũndũ ũmwe tũrĩ ta Kristiano tũtanathiĩ harĩa kiugo kĩa mũico gĩa gwĩka ciĩko cia thari no tũhote kũingĩra na rũgendo rũrũ rwa Kristo hĩndĩ ĩno ararĩ kũrĩa werũ-inĩ gũkũ arageragio nĩ Saitani ithuĩ tũrĩ ta Akristiano no tũhote kũingĩra kũgeria kwĩgerekania na Jesũ Kristo hĩndĩ ĩno ĩkoretwo ya wĩnyerekia tũna kĩa kiumia gĩkĩ gĩtheru rĩ ithuĩ agatoreki rĩ o juma nĩ tũkona kĩtwa njĩra ya mũthara njĩra ya mũtharaba ĩrĩa tũririkanagia ũrĩa Yesu agereire magerio-inĩ macio ona akĩgwa maita matatũ kũrĩa tũraririkana njĩra ya mũtharaba o juma ta rĩu kũrĩa gwitũ banana tũkorwo tũbangĩte mabadha tũkorwo tũgũthĩra hamwe nao kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ makanitha tũgathiũrũrũka hĩndĩ twĩ na Kristiano njĩra ya mũtharaba nĩ mĩago tũririkania ũrĩa Yesu tukaririkana ũrĩa Yesu agereire magerio-inĩ macio ona akĩgwa maita matatũ na agĩtuonio nagwa we nĩokĩrire na agĩthiĩ na mbere ona ithuĩ tũgwama Yesu agereire matatũ nĩ tondũ nagwa kenda kana 10 tũgeru ona wagwa rĩ ũkĩra ayo na bata nĩ marumagia thĩ kũgwa tarĩ kwa mũhiano ndarakara rĩ ndakaragwa no magadaka njũkĩre ũriko ndakarũke nĩ hane ndokĩra kana tiguo no ngoro rĩngĩ kwa mũhiano nĩ ngũigua rĩngĩ ndĩ na othe wa gũthiĩ ũguo na itherũ rĩa mitha ndĩ mũnogu no mũhaka njĩrĩga ihene mĩo njũkĩre nĩgetha thiĩ igongona rĩa mwaki na kuona akũrũ kana wĩra wĩtagwo tũrutaga thĩinĩ wa mĩceni andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkũgeithia rĩu nderwo atĩrĩrĩ Ngai arathime ciugo ciaku nĩ ũraria wega mũno na wageithio nĩ andũ aku marĩrĩ Ben kuma coka kũrĩa nĩ Ben kuma coka Ruai mũndũ ũngĩcoka njĩra atĩrĩrĩ ngeithiria Father Emmanuel Ndung'u nĩwe wabatithirie mwaka wa 2002 ndananjĩra nũ ũcio na mahotithirie Basilica nĩ ndatũraga ona no tũrie wĩ Kristiano waku ndakubatithirie Basilica mĩaka ĩyo njĩtagwo Jenny Nyanjaũ ndĩ wa Mary Immaculate koguo nĩ wa Mary Immaculate mũcatha ũcio na ngwĩciria nĩ mũgakwa nĩ mũkwaya na andũ nĩ makwendete mũno handũ-inĩ ha senior youth anjĩra arakwĩra handũ-inĩ ha senior youth ũcio nĩ mwa youth haya ngagacoka gatwĩra atĩrĩrĩ salimia Father Emmanuel ndamũmenyire St Peter's Clavers Nairobi ataũra wega mũno
ngai amurathime ne njoki kuma thika yesu ndamuririkana nake aya salimia Ngugi ritwa ni Kennedy Kĩngati wa iharo kuma kundu to moya Kirinyaga ucio na habari cito bari ya Kĩngati ni aito ona brother mo yako etagwo Kĩngati haya geithia fatha muno na nitumwendete muno ni mama Kevo uria makoragwo nake ari tari altar boy riria akoragwo Maria Magdalene Parish monyo Maria Magdalene ni monyo kwa mwalimu Esther ona kenda muririkana asante sana bigini marake na muno na Pilote Hambo akanjira atiriri wewe ukire fatha atiriri ndegiria fatha witu fatha wa goko gwitu witagwo St Matia Mulumba kuria thika ni fatha Buru fatha Jose na fatha Kinothia na fatha Patrick ndake na muno nindu wa guturehera fatha ajara kwa fatha Buru to nake dinari yake ya buto metaga thanwa fatha Kinothia sinie ku fatha Jose no akora gwitu gatundu na fatha Patrick Buru ocio twathoma nake gura wito kunu apostles ko na othe ni arataka bigini marake na muno ni gukuona na ni wikirega muno ni guka ndiraigwa reke tuke horo wa ciiko ciatha acts of mercy kwedu mundu agitie ke kaundu agugurire mundu ranji kana uthii wike kaundu ugutinda ugitangatha utinda ukianirira nie ona mbeca ciakwa iria ciothe ndirenyerekirie kuothe ndirathire ndirekona riu ri hau mbere ni ngugwetete tiriri gitugi gia gatatu kia hinde winyerekia ni ciiko ciatha na niho thiini wa Bible Mathayo 25:31-46 Yesu enda gutariria ciiko ici ciatha haria ngugwetete ndari muhotu ukigia kuria ndari munyotu ndari korokoro-ini ndari murwaru na maundu maya ri no njuge ni maundu ma mundu wa guku thi na nikio Yesu ni hakwa mucirine wakwa akiheana maundu macio na tutukoima guku thi ndimaringithanagia na mwalimu na kindu gitagwo marking scheme ati giki ni kigeranio ki haha na marking scheme mundu athi akimakaga no hindi yo wakorwo ona Yesu igatiriri ati munene kana ngawe mwene na igaretiga kikia uthamaki na ni agatwira o mundu wothe tugaturo kuringana muturire ciiko ici ciaku ciatha ni ndakimita ta marking scheme ni hakwa ngira kuria kwa Ngai atuke waikario haha thi father Ngugi githiji wi haha waikario haha ukoikare haha na wari kuria thi ciiko ciathira wekire ri ni iriku na nikio hinda-ini riri akristiano aitu agatoreki thini wa thi yothe ciiko ciatha ni mekaga na njira kana eri ingi tukwa muyono jumuiana ni moigaga gikundi kia mwaki ni tugathi kuro kwa Mother Teresa kora kario bagi kuona cia kura ngumatware na rigia kuria na ciiko ciatha kwa muhiano Sunday ya mweri 21st thegio Cristiano a St Patrick's kiaba yiko giatha mekire tukungwira thiguku ya St Patrick's ona kwehedea winyerekia yiko giatha kuma kana karia kanini na mukristiano nginya athuri ciiko cia augia mweka mutu kamwe toilet paper na kiria gacokanio giko ciatha tukihima system etagwo Masheshia Asam Sizo Nairobi marwa cia ni handicapped makihio pick up ihurite icio ni ciiko ime ciatha twika idare menye no muno ekeni giko giatha ario ika no to makani gimenyekane no uge kwa muhiano he mwana wa ng'ania ni akoretwo agite go school fees ni guthi approach muciari ukihiguro term ni ngamenya ngukira mwana ucio kino giko giatha kogo no utwikire ugenda gwe kuriga as an individual kana ninge mwe group neta tungata kurikira witikio-ini witu mundu regwa witikio wake ta mu Kristiano mu gatoreki ni regwa witikio wake ni uthiete thi ni athingithitio ni maundu ma covid ni athingithitio ni magerio maria mekuo neta tungata kurikarikira witikio-ini tha ici thini wa gatoreki ri tugire magerio ni mokaga no kaigwa ringi kwa muhiano to magerio me maingi muno thini wa kinwa gatoreki pale cici to nyingi ri kinya matini pores ri ni turi kindu gitwa Donation Chapel handu ha gutia Eucharistia itia ungigwa wi muhoteku na ni witikitie Ngai ucio tahota gotoiniro ni kwa Mary Immaculate Muchatha Ngai amarathime uthi hau itia na thini wa Donation Chapel gutia mundu athiaga individually wika mutikwarani oranirie na Ngai waku Yesu thini wa Eucharistia theru na kumera uni haha ndio gendigetie iyo thini wa itia ni tumaturikire ona thini wa witikia wito ukuhenjekete ihinda ri tukumisi muno njira ya mutharafa ire na kwa nyukuria ikino father mafanga mugathiororoka mukarikire gogona hwaini ati hindi no andu mathi makinaga Kristo cio wathinirio na njira mwanya riria we musafara ucio njira ya mutharafa ni njira me mundu akoragwo akenrich utongo cio
wa kuririkana mathina ma Yesu tugakinya kurikia hara tuthigongona iyo ni njire maningi ya ukorona ukirikira thini wa witikio riyo kuya mahoya ma ruthario kwa muhuni ithuĩ gatoreki ni tukita mahoya ma ruthario mara maturirikanagia uturo wa Yesu kuma riria Maria mutheru akinya ndumiriri njega ya guciara mathĩte Yesu Kristo mareka gaburieri koguo na mahoya ma ruthario maturirikanagia uria Yesu okire guku thi uria aciarirwo agithinĩka agĩkua agĩthĩnĩ ihinda rĩrĩ tũradirikana agĩthĩnĩ agĩthĩnĩka na agĩkua na tuga atĩrĩrĩ ningĩ mwĩkĩre wa kumio nĩ ariũkire arĩ mũthaka na gacokua rĩngĩ koguo ũtũro wa Yesu rĩrĩa ũgũcokera na njĩra ya rũthario ona mahoma matũthegeria kũrikĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio waku. Njoroge father ũcio nĩ okage kaingĩ gũkũ okage no igwa tini ni mashabiki marauga ugo okage kaingĩ na rĩrĩa cigo cia goro mũno na nĩ ratuma tũtaũkwo maũndũ maingĩ tũtoĩ nĩ tũkorwo tũkĩrora andũ agatwara tũkĩga yaria mekaga no atiri andũ araigua tũkĩgweta ngoma naguo na ithuĩ njwĩtĩrĩ mesa gĩthĩnji atĩ wĩ mũgatoreki wĩ mũanglikani wĩ mũPCA mũkorino wĩ wa kanitha wa ng'ania ithuothe rĩ tũrĩ ya Ngai thũ itũ nĩ mũcukani tũgũkorwo tũkĩnyitana na nigetha tuhote mucukani ucio na njira ĩrĩa twĩkorwo o mũndũ na ngina wĩtĩkio wake ona no agĩthio nĩ baba Nyandia kuma kũrĩa mũnyu nĩ ndamũnyitithanirio ũhikire ndirikanaga wega mũno no geithie wa Nyandia waku baba Nyandia na mũrathime mũnyu na mwaki wanyu na Kristiano marĩ othe kuma kũndũ gwĩtagwo Komo magĩre kanitha wao nĩ ngenaga na mathi na mbere nĩguo kumĩte father wa Komo ũrĩa witũ wa Daũcia Nairobi wĩtagwo Peter Anthony Kiarie kana father Mũtũnga nĩ wa kũndũ kwĩtwo mũnyu na Komo na nĩ ndĩkwendete mũno naku. Haya nĩ wageithio nĩ rĩrĩ thank you Reverend for one Priscilla Mukiri wa kuma JPC St Peter's Clever Parish acio twakorwo tuna St Peter Clevers ona ndirikanaga nĩ ndaikarie kũndũ imaroma mĩeri 6 mwaka ũmwe na JPC kũu twĩnao twanyitanĩire tũkĩmiũkĩria na nĩgetha tuĩke gũthiĩ na mbere arĩ party thĩinĩ wa parish ya town na nĩgetha kũrĩ maũndũ ma makoniĩ JPC ona wageithio nginya Reverend wa ihenya wake ga Deliverance no kanitha wa Deliverance ni akena ndamugeithia muno nani ni andi arata nginya arĩa matarĩ Catholic kwa mũhiano heroge wa Anglikani wa kũrĩa Rũirũ kũrĩa gũkimbo ndĩmeta captain ona ke harĩa rĩ Ngai akũrathime na arĩa angĩ othe arata akwa tũgũtũngana na inyuĩ nĩ tutikahota gũkũngũĩra njĩra ya mũtharaba yakorwo na magongona ma mitha weekend ĩno na no ũrĩa ĩkoragwo ĩ nene tũgwĩka atĩ ithuĩ twĩ mũciĩ gĩta mũkristiano ngugwete nĩ ndashiriki gĩkuũ na kũriũka kwa Yesu Kristo. Okay, akristiano na tako harĩa hothe mũratũthikĩrĩria na mũraiga mũgambo ũyũ wa Ngai kana wa tũraria nĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩng'ũki ya COVID-19 na nĩ gĩtũmĩte nginya magongona maitũ makĩria counties citũ ithano Machakos, Kiambu, Nairobi, Kajiado na Nakuru wa mbere twĩtĩkĩre tĩrĩrĩ atĩ kwĩna thĩna wa kĩng'ũki gĩrĩkũ na kũrigĩrĩria nĩ kũrĩa gwĩkwo niki mũtongoria witũ wa bũrũri na arĩa makĩmũtara matuonia ona twĩna magongona maya reke tũikare mũciĩ ingĩmũria atĩrĩrĩ wa mbere twĩna kĩrĩtwo gwa social media nĩ maratuonia kwa mũhiano kũrathiĩ na mbere ona kwa mũhiano kũgerera cappuccino nĩ magĩrĩra TV radio nĩ maratuonia maũndũ marĩa marathiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũringana county ĩrĩa kũrathiĩ na mbere no ũrũmĩrĩre Cappuccino TV wonere arũmĩrĩra maũndũ magongona ma kiumia gĩtheru na nĩ njũĩ no ũiganĩre ũguo kũhuana ona gwaku mũciĩ mwĩna ciana tuga kanitha wa mbere nĩ family na higo twĩnagĩrwo ngemicimana kĩ na mũciĩ na yomanaga na mũciĩ nĩguo gĩtugĩ ya gwaka kanitha na gwaka bũrũ koguo thĩinĩ wa mũciĩ gwaku ũngĩtũkwo na family yaku ona mũhoe rũthario ihinda-inĩ rĩrĩa kũririkana no wega gĩna ihinda rĩu thĩinĩ wa mũciĩ waku na nĩ njũĩ ona Ngai nĩekũmũrathima na twĩtĩkĩre mahinda maya nĩ maritũ na twĩtĩkĩre na ithubatarĩte kwĩrigĩrĩria tondũ ningĩ gĩtĩo ũtũũro wa mũndũ nĩ wa bata mũno tũrige na njĩra kana ĩrĩa ĩngĩ kathame ndũmĩrĩri cigana na coka tũikĩrie nĩcoka tũke tũrore maũndũ marĩa makoretwo kuma bũrũri na hihi kanitha wanaigua nĩ ĩrĩte kanitha yanaria ũhoro wa BBI kanitha yanaria ũhoro wa njanjo ya COVID kanitha yanerwo kiugo icio tũgĩcokeria ũcio wĩ harĩa gũcoka macio mothe nĩ ndano andĩka nĩ ndĩrona nĩ current affairs aya ndeithĩria mũhunjia mũno ta Jerry Gĩtonga nĩ mũkũrino original kuma kũrĩa arega nĩ ambassador Inooro TV arĩ cigatũtwara njĩra Father Ngugi I'm happy to see you was in St Francis Girls School na nĩ watũinspire mũno ona mathugunda nĩ tũngamekĩra magongona ma mitha and I love students exactly hayo agĩthĩnjĩria Father mũno no mwĩre nĩ arĩa twahana
tatwe kanitha Ngai witũ atũrathime nĩ Njoroge kiri hinya kuma Kiamba Gatonyo senior ndinahota guthoma ndũmĩrĩri ya kũrĩa mĩandĩkĩte wega ngwĩciria no ngĩandĩkaga no ngeithia bata no mwĩre niĩ ndĩrenda mahoya maingĩ tondũ my brother Kenyatta ahetwo rutha no bill nĩ mũgirĩtie aume ũnĩ Ken Ekisi haya Njoroge toria bata twĩragwo ndũngĩhota kwenda Ngai ũtambĩte kwenda mũndũ wa thĩ na ũguo nĩ kuga atĩa ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pati diranyita kĩngĩ no ũguo nĩ kuga atĩa ndĩrenda kwenda Ngai ũterete mũndũ ũrĩa salimia father ũno wa gwitũ Kĩmũnyũ ũcio nĩ arajĩra God bless you mama Njoki kuma Kĩmũnyũ nake nĩ akũgeithia na rĩu no ũrikane mũtumia wakoragwo kũrĩa gwata hindi hayo ĩtagwo mama Jimmy nĩ harĩa landless nĩ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩ nĩ mũcirika wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ anjĩra kũgeithia mũno nĩ akuona na aririkana na rĩu nyina ngĩcinda akĩandĩka message akimenya ajira atiriri geithia father was our priest mama wangeshi na ndagĩtarĩ Kinyua nĩ ngorto gĩkũhoera hera koretwe mũrwaru ona githii ngĩmũgeithia na naruta wĩra mũno matumia wake nyina wa Ngeshi nginya wa thibitarĩ ya Mũnyũ na marĩ wa Kristiano akwa marĩ mamaki twetagwo mwaki wa Lazaro no hararĩ mwaki wa Lazaro wa tene ngĩmũgeithia nĩ ithe na nyina wa Ngeshi na ngĩakũrathime nĩ ngorto gĩkũhoera na nĩ njue nĩ igwĩte wega tũgĩcokereria tũkũrora maũndũ mau ndakwĩra rĩu tũkorwo tũima ũhoro wa kanitha-inĩ tũrore rĩu kanitha na ũtongoria wa bũrũri na tũgũkorwo tũkũigua nĩ gũtũhe ũno atũhe mũrũgamo wa kanitha wa Gatoreki harĩ njanjo ya COVID o ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo maũndũ-inĩ megiĩ BBI nĩ tũkũigua mũrũgamo wa kanitha ũhana atĩa no nĩ thutha wa kahinda kanini twambĩtĩkire tũgĩcokereria nĩguo tũkũrora icio Easter nyĩmbo cia Catholic rũrĩ rwa kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu parish na niki ngĩgũthukĩra nĩ andũ ngĩ makorwo makĩũria Ngai niki ngĩgwĩkĩra kana niki ngĩkũhe nĩgetha onawe ũiganire tondũ Ngai nĩ wokĩrĩ mwene kwĩragwo fedha na dhahabu nĩ ciake MC Ngoge Chairman aranjĩra atĩrĩ kũrĩa kwa Michael atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehingĩte nĩguo acemanagia na magerio maingĩ for example nĩguo mũndũ acemanagia na arata akaigua maikũra tukarĩa kanyama akaiga shaitani tikahĩ ayo ũcio ndagerageria ngo Kristiano mũthikĩre maratawa kuma kũrĩa kwa Michael ona okĩgeithĩke na kwa Michael othe mwena wa Gĩthũngũri na ũguo iga nĩguo kũrĩ tugetĩre gũgĩtatĩra kĩambĩrĩria Jesu nĩ mwana wa Ngai we mwene rĩ nĩ ageririo no ndehirie koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ogwo arutire arutwo ake iwa faito rĩu tũrĩ magerio-inĩ rĩ mageno tũtũrana namo na weri mũkĩcio marata wakwa ikũra kwa Michael wĩna arata aku ũrikane atĩrĩrĩ mũcera na mũkũndũ rĩ akũndũ gatake no ningĩ nĩ weterĩrĩ ngugĩte ũhoro wa wĩyathi Ngai nĩ atũhete kĩndũ gĩtagwo wĩyathi ũcio na Gĩthũngũ tuga discipline tuge ndĩmiuge it's a capacity and ability to make a choice atĩ nĩ tũhetwo hoti nĩ Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ mũtũrĩ-inĩ witũ ona wĩna arata ciaku no mere atĩrĩrĩ gũkĩrĩa o kanyama rĩ niĩ hakwa rĩ kana ihe cuguru no nĩ wahenania ningĩ ndwahenania kama kama andũ akũhenania rĩ rĩu no igwa ningĩ wa ndũkahenania sigara wa kũhenania tuĩka wemere ũma nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wakwa rĩ nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia na tuĩka 1 2 3 ĩmwe igĩrĩ ithatũ na to kwa hĩndĩ ũramatarĩria rĩ no mateithĩrĩrie ono nao magarũrĩre nĩguo tuga atĩrĩrĩ tũthoma kuma na mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo wĩyathi nĩ waku ũtura kwagĩrĩire ona acio gĩkundi kuma thĩ kũreganya no magarũre ona matuĩke nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagũrigana na wĩtĩkio wa mũndũ hantuke current affairs nĩgetha tũrĩkĩrĩrie current affairs mwĩta kanitha mũrona bũrũri ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ twĩ kanitha rĩ teu gore nĩ ngoragwo ngĩtongoria thĩinĩ wa department ya kĩdaũ cia Nairobi kĩrĩa twĩtaga CJPC Catholic Justice and Peace Commission gĩkundi kĩa na kĩhoto na maũndũ mamwe tũroraga thĩinĩ wa department iyo rĩ nĩ maũndũ matũrigicĩirie tũramara mũtũrĩ-inĩ witũ wa mũthenya na nĩ kĩhinda-inĩ rĩrĩ tũkĩaria ũhoro thĩinĩ wa kanitha rĩ tuga atĩrĩ na Gĩthũngũ it is there to act the prophetic ministry of Christ atĩ thĩinĩ wa ũrathi thĩinĩ wa history ya kanitha anabii manakorwo mekuo ta Jeremia Isaia ta Jeremia mũno nĩ eraga nginya atongoria hĩndĩ ĩyo hatirathiĩ wega Jeremia kũndũ kinya akonfrontire na akĩratongoria hĩndĩ ĩyo nĩ mũgarũ na mũtongoreria mwega wa ũkanitha na wa ũngai Jeremia akinya akĩnyitwo nĩ kugora kwagĩrĩire ona gĩtũra ũguo nĩ akũragwo kinya akiuga atĩwe nĩ akasi mũthenya aciarirwo
ati nginya kwirira aciarirwo niki na nikio ona muthini wa kanitha ni murugamo wito ati tuktoro ni the church is the conscience of the society. No muhaka ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha tukihũthĩra makinyana magĩrĩire. Tene kwari maũndũ ma gũthiĩ demonstration barabara-inĩ tũma tũthiĩ barabara-inĩ nĩ harĩ makinya marĩa tũngĩoya na njĩra ya kũrũngũra kwagĩrĩire. Na nĩkĩo maũndũ marĩa tũrĩ kwa mũhiano tũkĩta BBI wagweta. BBI kanitha nĩ mũramĩokia atĩa? BBI nĩ twaheirwo documents imwe thĩinĩ wa department yakwa. No tuge kwa mũtino mũru no tuge atĩ timo Kenya wothe ũkoretwo na copy ya BBI. Tondũ ti kĩndũ kĩega ta ũkirite awareness ukorwo gĩthomithia andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na thĩinĩ wa BBI kũringana na yathomete constitution ya Kenya ĩrĩa ĩ chapters 18 ĩrĩa ĩ articles 264 marĩa ciũĩ nĩ atĩ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire makinya gũkinya rĩrĩa gatiba rekatia ĩragarũrwo na nĩ koretwo igĩthiĩ na mbere. Na tuge BBI rĩ no njuge he maũndũ koretwo ĩkĩhutia kũgarũra. Na rĩrĩa ngũthikĩrĩria article icio rĩ chapter ici ikoretwo ĩkĩhutia rĩ nĩ makĩria ma 10 na kũringana na ũrĩa thikĩrĩirie ataramu a gatiba rĩ no mũthiĩ mũhutie ũguo ihutĩtie ĩkorwo mathiĩ mũgarũ kũringana mũtaratara wagĩrĩire. Kwa mũhiano tuge atĩrĩrĩ icunjĩ iria BBI ĩragweta tuge executive nĩwe wa mbere na executive twĩ nayo rĩ na mbere ya njũĩ kũringana na ndwĩrĩtie rĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake na cabinet secretary makĩrĩho na kwa mũhiano na attorney general ko nĩ akorwo ex officio arĩ ũmwe wao. Nini namba yao nĩ kĩndũ tũmihe namba 2425. Executive ĩrĩa rĩu ĩroka rĩ nĩratuĩka nĩ top up nĩ nene ĩkoima namba ĩyo tuge 25 ĩrĩa njũĩ ĩgathiĩ over 70 ĩkorwo no nene. Koguo woka ningĩ registrature nayo nĩ bunge ĩrĩa nene na ĩrĩa nini senate na parliament. Namba yao nao rĩ nao nĩ multiply on ĩra nene yakũmĩra mũno abunge nĩ korongerwo constituencies ingĩ 70. No ngĩthikĩria kũringana na watho rĩ nĩndethikĩria mathakarwo wakĩerethera wega mũno atĩ kũringana na watho ona BBI ĩrathiĩ na mbere ĩga craft ũguo rĩ nĩ atĩ kũringana na kĩrĩa gĩtagwo IEBC na nĩyo ĩngĩahanĩte harĩ mũtaratara aikono kuongererwo ki iturwa ici koguo na robithia nĩoneka he handũ ikirugite ewe ikorwo ikirugwo na nikio twagĩrĩirwo ikorwo tũrĩ ithuĩ kanitha tugeterere ona mũtaratara ũgĩũkaga rĩ mũtaratara ũyũ rĩ nĩ wa kũgayũkania andũ makĩria kana nĩ wawĩka atĩa kũmacokanĩrĩria tondũ harĩa BBI ũngĩrora ĩkinyĩte rĩ nĩ tuĩkĩte ya kũgayũkania makĩria na ĩna maũndũ mamwe mega maũndũ tũngĩ embrace na ina maũndũ mamwe kwa mũhiano toiga executive nĩ ongerereka legislature makongerera oko nĩ judiciary konekana tiriri nĩo nĩ ndatuĩria hakwa ũgira ndĩ naguo rĩ judiciary kũgĩthia goguo rĩ ona na kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wayo twacoka twathikĩrĩria maũndũ mamwe ma BBI-inĩ yarĩ BBI to mũhaka matwarwo thĩinĩ wa verifano kwa mũhiano tarĩ kwa mũhiano rĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩragwo o county rĩ gĩkorwo not less than 15% kiume gĩthiĩ nginya 35 gĩcunjĩ kĩu rĩ niĩ kũringana na niĩ nathomete rĩ to mũhaka kĩreherwo harĩa ha BBI-inĩ kana gĩtwarwo thĩinĩ wa referendum abunge mena wĩigĩrĩrĩki na hinya kuona kuma ũmũthĩ ona tiga 35% ona 60 no kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ ona tũkiugaga harĩa ũguo promise ĩraheanwo rĩ kũringana na mahinda marĩa tũrĩ rĩ na ikonomi hana rĩ ũndũ ũcio nĩ gũkinyĩrana kana rĩngĩ wĩna ũteti ũraingĩrĩra ũngĩtara a Cristiano a Catholic ara marakwĩrorera atĩa tondũ nĩ mũrũgamo wa kanitha rĩu umenye ũraria wĩta kanitha ndũraria wĩta Father Ngoge rĩu haha ũguo rĩ niĩ ndĩraria ndĩ coordinator wa CJPC harĩa athomete na ngagarũrĩra point number 1 wakinya executive na kĩndũ gĩgwĩtwo legislature itũra nĩ ratopwapo mũno such that kĩndũ gĩtagwo wage bill marĩhi andũ marĩrĩhagwo inyuĩ andũ a Kenya tũrĩhaga igoti tũmenya tũrĩhaga andũ arĩkũ ihinda rĩ biũ kũringana na kwaria ma nĩ kĩhoto na waragania kũhinyĩrĩria andũ mahane ta mahinyĩrĩrĩka nĩgetha itura ningĩ rĩ he mũndũ mwenyerete mũno thĩinĩ wa philosophy wĩtagwo John Charles Maxwell oigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtongoria leadership rĩ is not about position or titles it's about show if a leader
gutongoria wiharia na winyihia mutaratara wa wagiriire no riu ndatuire BBI ndatuiria ri irabiri horo position ata titles ni arehwo muno na niyo tuiga tiriri ati heno gwati na hatari agikorwo ni tukuongerera na itwe cigihe andu ani maririhago ona tiga kwehigwa ati umushara gwema wabici mekongererwo koguo makari mekongereka magoro muno gasras koguo na mahuthiro ri nimeguthie ki mekwambata muno no ro kuhinyirereka ri ni mukenya kawa wa kawaida koguo giwa tiriri ithu andu a Kenya tumenyere ni ndira create awareness ndiramunia ugwati uri ungiuka ona thiini wa gurehe uhinyirereku kuri andu othe yake na makihinde riri kuma covid yagiuka kwaria mari ona andu mahinyire andu magire mawira fetu nyingi ni rathire igoro na maru maragi me mothe kwi mundu kwa muhiano rakombora nyumba ona kubana na ndikire kuo mundu uyu ri ni cia kombora nyumba ni cia school fees kora to kuhigura mathukuru kana ciana ikirie koguo wakinya maurire marito ngakiuria tiriri atongoria itu guteti hari mena mutongoria wa bururi ihinda riri fiu ri ni riagiriire twikinya taririko tariu thengio muno koguo na njira nguhehe maundu mamwe murenda mwita kanitha na mamwe mutirenda timothe murareka koguo mwana ndagateo na tauro aca thengio hande tuki uhoro wa janjo ya covid nayo ri wa mbere tutigere tiriri kuma makoshi rathirire ri kingoki tukorwo ni mwaka mugima twirite nitu kingoki ni guthira narua twirite mwiro wa ngoro tuciakorwo twina hindi ya Easter mabura ma Easter riu ningiri tona history ni yacokera counties makiri cithano tacoka haria wa mbere twitikire ati covid ekuo na covid ihatiririirie thio tugena githungu global challenge na ni kihinde ni riri thengio kuri andu aria makoretwo maika research ta America kuria kungi guothe tugakorwo kwina vaccine yukite kwa muhiano kuri mwere yagitwo kwa muhiano ita Johnson kuri America kwina wege Oxford AstraZeneca iliyokuo kuri gi yakuma kuri arachereto Sputnik 5 na Norwega ndirathikiriye Hawaii very interesting topic kuma South Africa mariga tiriri ni ma advocate dawati ho ya menyo ndikari mwit ona dawa ya menyo kana mahero rutha nayo itike officially no hena covid no muhaka ndathikiriria Hawaii kuma South Africa ya uthike kwa kuri aja no rutha ya be ko test kana kiagereire ona kiroko gikiri ni guiguite to ni thikagiriria nginya radio ni kuma different BBC igioka ukaigua ati ni maenda make test kogo wabe tugatetekere covid yiki na todo ni tukire guku gwitu wake thengio kwi Ngai ati na njira mwanya vaccine yokite iyo akire mbere Oxford AstraZeneca na ni yabirie gucanjwo no muthenya wa mbere riri yarugurire mutongoria wa bururi ri na no igotumite kuruku mugoja ithu tuyagicagi mona kwa mutomo bali riri aruguririe ri we ni igire gatiri byari yakindari yega muno we hindi ode guthecwo ne ukaba consult ndagitari wake atu makirigwo tiriri mutongoria wa bururi ri oiga ndaguthecwo niki na gatuthecwo nake mutongoria gwiko kenoria kiega o John Maxwell gati ma philosophy yake a good leader leads others follow komu to na atongoria agimarume no thengio kwi Ngai tondo riri thiku itathirite cigano na ri na athecirwo na first lady na me cabinet ini no ngithima thibitari ni riu ri ta Murang'a ni ndathikire kiroko-ini ono roremire thibitari kura Murang'a public arahoya thiini wa government yako ciongereke tondu riu andu maingihite ona thiini wa kanitha withugithie kuria Mata Hospital kuria tuthie ithie turia fatiri twina mission thibitari ngitagwo Neema Hararoraka obo Safari Park wathi no gutheco ndiratheca no buri ni ndirehariria ona tiga nyambire uga guku ri ndirathie ngatheco afternoon ria kwa imwe ngumundwo ria kwa imwe ri thiku riri kuma Saturday ri ngiri ndi thiko 11 na ngera Ngai no wega ona hefa to mutarera nake no nyini murame support na njira nguhiri kanitha wa Gatholeki ni retikira janjo andu mathecwo tondu he ndagitari mwa kanitha wa Gatholeki wi ngumo muno ikora kumugwetarito ha tondu na kanya ga gucokia nako twakiuga atiriri ati janjo ti njega okay tuge atiriri he guoya urariho utiga guoya ona ni ri ndariona guoya niguo tondu ramia exactly nikurathecwo na nikio ithu he philosophy ege waigaga in case of doubt don't act John Locke ni guigaga ni mwa philosophy hindio ura doubt ri nikio kwina utafiti na nikio wa mbere thiini wa kitabu cha Nairobi ri
kana thini wa athikafu mari othe ri riu tutongoretio ni chairman wa athikafu othe Phil Wanyorori ni turandikire gwe kindu kirandikirwo thini wa social media na turatumirwo na ithwe thini wa uria tutumagirwo to understand hiderere na athikafu itu matiri na bara na njanjo eno uguo niguo ko musimamo wa kanitha ni ati no uria tuni atiriri father majikaraga nake ri wita father Henry Disho o hari ori njuru athikiriria wikuria misheni thegi kwi ngai ni aheire kari joni ndi father ni athecirwo aroeta riu thiko hakuhi thiko inya na aja ndara iguondo na nikio na ingihoya na njuge atiriri reke tuthecwo nigetha na kurige kwa gwikuho kuko kire kihori niguo wa mundu kiumbeti atiri kanitha giretie na njira nguhi na ni hona ona thirikari gatiriri niwe yathi waku uthecwo mayo guthe kuthecwo no guo ucio twetete athikira atakwa guo ukorwo ri ona ni ndi father ndirari na ki to uti mundu arakorora kana go ndirayi kuwa tena ndiraikura ageze itorekete wira no riu ri ni ndu wakuna makiria mutongori tu wa bururi ni aronire riu no tuga mutongori na kebada muno ni aronire andu mathi mathecwo na turigiririe tondu ni mani wa kurigiriria na ni njue Ngai nyagututeithia haya ni kokiri na ndomiriri ya bishop ni gwenda ulikia nayo nigetha turekererie na ithuĩ thĩinĩ wa Archdiocese ya Nairobi kuma cardinal witũ aritaya rutura mwita Cardinal Emeritus twina muthikabu uria tuhetwo kuma kuri Roma kuri mutaratara wa kanitha theru gatoreki aretwo apostolic administrator urugamire ihinda-inĩ rĩrĩ to thĩinĩ wa canon no thĩinĩ wa canon wa Catholic 134 ni yugite riu apostolic administrator niwe wina hinya na hoti wa gututwarithia hau hangi kinyagia turirwo ndumiriri igi na nikio hinda-inĩ rĩrĩ muthikabu witũ he ndumiriri yake he nĩtagwo pastoral letter ĩrĩa yandĩkĩtwo na gĩthongo grow strong in the Lord with the strength of the power na atĩ gũkũra na kwĩhe hinya we thĩinĩ wa Mwathani na ndumiriri ya muthikabu witũ yumĩte Ahibirania mũhari wa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 6 mũhari wa 10 muthikabu witũ administrative thato ni atiriri ndumiriri yake hinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura maya ma kurikana uhotani wa Kristo ni ati ithuothe tumenye Ngai ni atwitite mundu ritari yake na agatuheira mwanya na Ngai ucio tuhotithagia na Ngai ucio tuhete maundu mwanya ni aturikania atiriri tugena mũrugamo wa kurugamirira witikia witũ utoro cio wa mahoya na makiatu tutukia andu a witikio andu a mwihoko na andu a ciko njega na nigetha ihinda rĩa winyereki ria nyereki rathirĩrĩka na kimia githeru twakorwo turi andu a witikio turugamirire witikio cio witũ na andu a mwihoko reke tuturia niki ni mwihoko maundu mekwagira na cikio cio njega ni twitana wa kuhotana na ngenda ututiganiire ukora hamwe na ithuĩ thank you muno ni umuthi twarikia tafari na twani kurikia turarikia na mathaa maitu ni mathira muno wengi wa studio tukunitana mundu to Ndiritu wa ihura ri gukorwo tabarira ya kimuri na gukorwo na andu megukorwo makĩarĩria maundu matiganite na nĩ ndenda gukwira kana kwira miroreri megukorwo makĩarĩria uhoro wake mundu gwitwo Ndiritu megukorwo na daktari kana mundu gwitwo Dr. Stephen Gashie one economist na ni lecturer haya na Dr. David Kavata one lecturer Kirinyaga University megukorwo makĩrora uhoro wa maundu maria makĩrikuo ma kĩrĩu maundu megiĩ uhoro wa technology ukuria wa biacara na uria biacara cingĩgacĩra kahinda gatari kuria koguo nĩ gukorwo ngithimo na cungi wa studio ndio tunitane na mundu gwitwo Ndiritu wa ihura no kaida aka kama gwa kangetheri no nginya kurikiuria kimwe kana igiri nigetha turekererie tabarira ite no muono haha muono hane ndake nĩ kuigwa na kiacarirwo banana kama gwa kang'ethe banana gakurira ko na ndake na muno nĩ gwĩkuona father geithe karucini he mundu witagwo riri ekuria America kuria ndojue ingi muno ratakwa just second imwe aranjira Kamau geithie Njorogeno geithie father Ngugi muno mere uyu nĩ thuku kuma America na nĩ mwangenia thuku nĩ akugeithia ndagethitha muno bona thuku ku America ku Ngai akurathime na ririkana east or west home is best na trio Kenya waruta wira ugacoka tukora tukurie bũrũri witũ ingenda tu ucokere ndumiriri yo imarwa-inĩ macio nĩ njega muno ndumiriri ya muthikabu witũ kana administrator witũ David Kamau ni ati yumanite na Efeso kamuhari ga 10 gicunjĩ gĩa 6 kamuhari ga 10 ucio na Bible ni ataturikania atiriri ithuothe ri twitwo tutungatire Mwathani na njĩra mwanya tugitungatagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ tuba twĩna mo rĩ ndumiriri ni atiriri tutungate tutũrĩtie wĩtĩkio witũ tũrĩ andũ a mwĩhoko na twĩgaciko njega na makĩria mwĩhoko nĩguo
ututoire. Thengio muno. Guca turikirie hau ni ndacokia ngatho muno father ni ria gwitikira guka na makiria gutuhe ciugo cia tuhe ciugo cia goro muno wacoka kuria banana dipores umere ni tumendete muno kuria karori na kuria karori umere ni tumendete muno na nitukena muno ni ria matunyitagira na makiria ginya kamani ka banana ni ndakena muno ni kunyita guku na ndakena ni kuna haria gacuri witu wa banana ikaraga na inywe karia banana na karori yothe mumenye ati ni mwendetwo na muri arathime ona ukoragwo hindi ciothe turi mwana witu ukoragwo kuma banana guku inoro-ini na makiria okimyo kimothenya hindi ya kirerembe na arathime gacuri no the citizen na githiji na kamawa onu mararuta na othe technical people ona acio meguka hwaini ri kana matha macio mangiri ndamehokera tondu thia professionals ni professionals thini wa bururi witu na professional megututeithia na tuthi another level. Asante sana. Ucio tuma nake etagwo Father Emmanuel andu akuria kanitha wa niwe father in charge wa kuria Dipores ni kuria Karuri na andu akigo maundu maratwarire tondu maundu maingi muno megie horo wa mambura maya ma Easter tugwita andu akanitha ingi itiganite guma rucio nginya muthenya wa kana nigetha ona tuigue murugamo wa wigi horo wa maundu matiganite makiria tugikungwira thigũkũ ino ya Kristo gukua na kuriuka na ni ikoragwo ine muno kuri kanitha wa Gatoleki ara hothe mwe Kristo mu Gatoleki gaithikana tumukumia Yesu Kristo ntojo wa githiji na Kamau thengio muno njitagwo Kamau wa Kang'ethe mwihoko witikio na cieko njega ndaigua ta igithama. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Banana Karoli. Asante sana. Karibu sana. Asante. Thank you. Gakwa ni gugutigera. Thank you.